Bodi ya kũramata thenema manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩmekũruta thenema ĩgiĩ mũtũrĩre ya ũrĩa wambĩrĩirie gĩkundi gĩa scout gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Lord Baden Powell. Akĩaria mambura-inĩ ma kũririkana Powell mwena wa Nyĩrĩ, mũnene wa bodi ĩyo Ezekiel Mutua nĩaugire thenema ĩyo ĩgakorwo ĩgĩthomithia scout arĩa magoka matukũ ma thutha ũhoro wĩgiĩ mĩtugo mĩrũngaru mũtũrĩre-inĩ. We want everybody to be involved, the parents, children associations, government institutions that are, have a role in this, all of us. Ama si hivyo wanafunzi? Nakuo mwena wa Naikuru mũmbunge wa Bahati Onesmus Kimani Ngũnjiri nĩamenereirie ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio nĩ nyũmba cia mohoro atĩ thirikari ya Jubilee nĩ ĩgatiga mathirĩ manene harĩa augire ĩyo nĩ mĩario ĩtarĩ na njĩra, akiuga thirikari ĩno nĩ ĩhandĩte wega kuona Akenya matigakuithio mũrigo wa thirĩ ũcio. Ni barabara inatengenezwa lami, si namna hiyo? Angalia njia ya kwenda Thika. Kibaki alitengeneza, watu wakaleta propaganda mingi. Saa hii hiyo barabara, na ni barabara sasa 8 iko na jam. Ni kweli? Saa hii barabara kutoka hapa Nakuru kwenda Nairobi labda uende na 4 hours. Ni kweli, kwa sababu ya jam. Hiyo pesa inakuja ni ya kuexpand barabara gani? Hizi. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩnyitanĩire na kambuni ya ũthondeki wa iria ya KCC nĩ yambĩrĩirie tabarĩra ya kũheana iria hatarĩ marĩhi thukuru-inĩ cia natharĩ kaunti-inĩ ĩyo. Tabarĩra ĩno ĩratanywo gũtũmĩra ciringi mirioni 50. Arĩmi mwena wa Nyandarua arĩa maigithĩtie kĩganda-inĩ kĩa Midland nĩ macemanirie nja wa kĩganda kĩu thutha wa kũgirio gwĩkĩra mũcemanio wao kĩganda-inĩ kĩu kũhĩtũkĩra matangatho kũrĩ nyũmba cia ũmemerekia mũcemanio ũrĩa ũrarĩ mũkanje. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Njamba Njĩthĩ wa Irobi wa Gatuma.